Nĩ gicanjama kiria gitumukire ituura-ini ria Kanduma Kanyekine kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mutumia wa ukuru wa miaka 45 acokirio kwa aciari yake thutha wa guthika irigu mbirira-ini ya Nyaciarawe. Kuringana na Ephantus Murimi uria ni muthuri wake ni ugite mutumia wake arangathirie gwikinyia igongona-ini ria kuhurukia nyina muthi wa ira no muthi kiroko mamukorereire akihanda irigu akirumanaga. Kiundu kiu kingi ni kuga muti uratemirwo hapa na inda bandite ni kuga ati bena ithanduku ria andu athatu na ni ithanduku rimwe ni rironekire ndiruga atiriri mathanduku acio mangi reke makoneka atego. Ni ndeto itigite andu a family ino na aikari na kimako magicurania gitumi gia tabania giko giki ona thengia wa gukorwo matiraiguithanagia na nyina. Akiria muno ningi giturakaririe ni kuga ati guku mathanduku ni matatu kuhanda irigu ni ta gukena ni undu irigu ndwe ni kindu gia kuria. Aikari a itura riri ni maugite ni mugaru na unduire mundu gukenerera gikuo ona korwo ni gia thu yake. Ithuĩ ni twamwithamba na twamurutira nginya mahiga mariko athie biyo. Thutha-ini ucio muthuri wake ni amurutĩire indo ciake ciothe na kumuingata gwake mucii akiuga makoretwo mahikanitie kwa ihinda ria miaka 15 no kwa ihinda riri ni ugite ni megutigana.